Kiharo-ini kia Jamhuri guku Nairobi nikuo President Uhuru Kenyatta atongoretie uruguria wa tabarĩra ici cierĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa biacara bũrũri-inĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa mũbango ũretwo Enable Kenya kĩheanĩtwo nĩ thirikari ũnyitanĩri na bengi ya ADB na itanya rĩa gũteithĩrĩria andũ ethĩ matanyihĩire 10,000 arĩa marĩ ũrĩmi-inĩ wa biacara. The project integrates a financing component that will support youth-owned agribusiness and provide Kenya shillings 2.2 billion to finance youth agripreneurs through 3 financing mechanisms. 4K clubs. Akĩrurumũra irabu cia ũrĩmi wa 4K iria itwarithagia maũndũ ma ũrĩmi macukuru-inĩ, President augĩte nĩ igũteithia hanene harĩ gũthomithia andũ ethĩ ũrĩmi wa biacara, akĩũria thirikari cia kaunti kũnyitĩrĩra ũtwarithia wacio. The rebranded 4K clubs model, designed on the platform of this philosophy, complies with the requirements of the competence-based curriculum. Umwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũrurumũri-inĩ wa irabu ici macukuru-inĩ nĩ hamwe na ũrĩmi wa thamaki ũrĩa ũtambĩtio kaunti-inĩ 15. Efforts are in place to transfer aquaculture technology and build the capacity of our youth in schools by establishing aquaponics and learning institutions. Nĩguo gũkinyĩrĩria kũriũkio gwacio, arutani anene a macukuru nĩ mathĩtwo magũraga irio na indo ingĩ kuma kũrĩ irabu ici cia ũrĩmi na kuma kũrĩ arĩmi anini. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.